Oria matuko maratiruka noguo minista wa tene Fred Matiang'i aroneka kuhanyukio ni honge itiganite iria thuthuria muturire wake makire thutha wa kiria kirikanite ni kurekereria ndumiriri itari na uma ciigi itanya ria kwenda kuhithukirwo kwa nyumba yake ni maabitha borithi. Matuko manini thutha wa Matiang'i kwa gwikinya mbere ya wabici cia utuiria DCI gucokia thitango ici, riu ruhonge rwa utuiria ni rwandikire marua wabici ya ng'endo cia nja wa bururi rukienda ndumiriri ciigie thabari cia Matiang'i nja wa bururi. Macokio-ini ma ihoya ria DCI, wabici ya ng'endo cia nja ya bururi ni itikirite ati kuna Matiang'i ni umire bururi-ini kuri tariki 19 mweri uyu kugerera kiharo kia ndege JKA kuhuthira ndege ya KLM namba KL 563 iguru wa ihenya riri nayo wabici ya EACC kugerera irua riria riandikirwo tariki 27 mweri wa iri, murugamiriri munene wa ruhonge rwa EACC Twalib Mbarak augite komishoni ino ikoretwo igika uthuthuria wigi utonga wa Matiang'i na kugerera watho namba 30 wa guthuthuria maabitha wabici-ini cia muingi. Komishoni ino ni ititie maratathi maria maronania utonga wa Matiang'i urani hamwe na indo iria egwatire na umithio wake o kuma mwaka wa 2012 nginyagia mwaka wa 2022. Wagatano ga kiumia kihituku Matiang'i ni agire gwikinya wabici-ini cia DCI toria oretio na wakiri wake akiuga ari nja wa bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Kareithi wa Munene.